tutire na hoti tondu tuinaga nyimbo ciake Nĩatĩa mwendaga gwĩka? Niĩ ingĩona handũ na okorwo nĩ ha kwendia iratũ kana hingũre handũ ha nguo niĩ no ngene. Ũngĩona handũ ũrĩendagia iratũ? Gũtirĩ wĩra niĩ ndegete. Ta imagine mwanake ũyũ arenda wĩra wothe. Hena mũndũ wĩ gũkũ na nĩ araigua atĩ nĩ arendaga mũndũ wa wĩra. Ekũkũi? No, hena mũndũ wĩ hau urenda mũndũ wa wĩra. Mũndũ ũraigua atĩ nĩ arenda mũndũ wa wĩra. Online. Ona angĩkorwo nawe wĩ hau na nĩ ũrenda mũndũ wa wĩra. Mwanake ũyũ ngũgũthambĩria there. Ndagũka wĩra-inĩ gwaku Cukura. Agũka mwanake mũtheru. We wĩra waku no kũmũrora kwambĩrĩria hau athiĩ na mbere na kũruta wĩra. Ũnjethere mwanake ũmwe njethera mwanake ũmwe ũhere wĩra mwanake ũyũ. Ũmwe. Na korwo nĩ kũrĩa gwake rĩa. Wĩcirie ũka wĩcirie tũngĩteithia ũmwe haha. Igongona ĩtĩkĩra igongona rĩaku no rĩteithie mũndũ. Na warakara ũtũhũre, okay? Thank you muno. Thank you my brother. Uwajira rucio ni akamoreria handu wira. At least kwa muhindi na reke ngikwire ona korwo rucio matigakorwo wira. Tugeka raifu na uguo matari wira no matikaroka town. Ona kama tuthaithagia andu itu tukamuga mahei wira ona ni haria ngwiciria mundu ingi mu fix ndimwikete ndimo fix no ni ndahoya Ngai. Ayo rauga yule anataka kusomea mambo ya beauty au barbering nitamfunza free. No mwende kumenya kwenjanaga. Gīcanjama rauga eri no mwende. Tigai kurira. No mwende. Yeah? No nyende. Niĩ no nyende thomere kothi ũyũ tondũ no ĩndeithie tondũ niĩ ndirĩ ndaingĩra cukuru tondũ ona ingĩheo wĩra ta wa mbucĩrĩ ndiũĩ mathabu. Rĩu niĩ ingĩhũra kothi ĩyo no ĩndeithie niĩ ndĩ sawa. Now, rĩu thikĩrĩriai. Mũndũ ũgwĩtwo Class Clay na akoragwo na cukuru kũrĩa Nyahururu. Nĩguo. Class Clay ũnjĩtĩkĩrie anake aya erĩ. Agĩkorwo no wĩtĩkĩre ũreke mathomere gwaku marĩ o erĩ magĩe na gakothi kana tiguo tondũ ningĩ gakothi githĩ ti kega na inyuĩ mũngĩtuĩka mũgũtwarwo kũu Class Clay ndiũĩ kana nĩ ũgũkonfirm atĩ aya erĩ nĩ ũkũhera wĩra niĩ bata wakwa Lucy tũmathambie tũmatware Nyahururu tiguo nao mathiĩ marute wĩra nĩ mũkwenda gũthoma. Hakwa niĩ nĩ ngũthoma na nigetha ngĩe kothi ĩyo tondũ nĩndĩramenya kothi nĩ ĩteithagia mũndũ. We ona niĩ nĩ ngwenda ona niĩ hatirĩ ũndũ ndegete niĩ nĩ ngũthiĩ. Kaigua rĩu mũthuri ũcio nĩ akonfirm Mr. Wachira wa Class Clay Peter nĩ akonfirm atĩ anake erĩ tũmatware kũrĩa Nyahururu mathome kothi na nĩ anga magacoka kĩara-inĩ hĩndĩ ĩngĩ oya iguoka na igũrũ tuge Ngai ro marathima. Koguo rũcio mũthĩ makiuma haha aya matigathiĩ kĩara-inĩ. Peter oka haha Tony we ũragũrĩra ũyũ mũbuto na shati. Thikĩrĩria ti mũcara Ngai ũrĩa wakũheire nguo na ndwarĩ na nyingĩ ũũ ũrahe ũyũ ona akorwo nĩ ũkũmũgũrĩra ta rĩu ũyũ rũcio agakorwo na thuti hũrĩrai Ngai witũ rũhĩ wega. Nawe Tony uragurira uyu kaha mĩcara ĩyo ikare uga we nguo ciaku ona no cigane uyu ona no urute shati ĩno mũne
na ni ngurire uyu nigetha ruci agithie wira guku agakorwo smart mahurire iruhiru wega ikarai haria riu ni muri arore oguo mundu gwitwo classic clay andu acio ni magathie wira ni bita ni ndakena ebia ndimuhe cigana nduteko we akwapi huyo mtoto ananiita asa acio ĩ andũ acio Karango watũma kũrĩa thukuru rĩ andũ acio githĩ to andũ makĩrĩ na majukumu methere kanyamũ ĩtiguo Karango methere kanyamũ kamũthuri we igaka nĩko geta Karango uka eko uyu umwe uka we muraihu we uka uyu tugutwara kuria classically nake uyu ni uyu ni my brother. Oh Jesus. Rocio uyu tukamutwara kinyuthi giake haria hetagwo atia Uncle Sam erute hau na kwiruta ari wira ni uri guthagwo kindu ni Ngai mwega ni my brother Cyrus haya oni ari kuguthaga kindu ogu kuma rocio gutire guthie kiara-ini tukigacemania nawe kiara-ini yo ni mbara mutihurire Ngai witu ruhiru wega reke kana kau gaikare hau Tony rocio gitonga giaku ni giki nawe gitonga giaku ni wakiona nawe riu rocio tugutware kuria Nyahururu classically waru ino we niwe ngwihokera uyu ni ndamuthambia wega ngwikirire ngari maguta Nyahururu ni sawa karibu baba washira ni uguo ni mundu umwe tu no ngihota gutukiria kindu washira ni tugukena namba ni 0741 ni ndiramuoga 221 408 nikumuongerera no ndikaire wega no nikumuongerera ciringi ngiri Karango na hena mundu ukwenda kumubundithia umakanika haria ukuona atia uri kweha uka umakanika uka uko haha ona ndona wacira ta tutagutuma mundu Nyahururu ena thina wa maitho we ni ukwenda guteithika ukwenda guku kana Nyahururu mahira ni monekire thie haria ni wateithika thie ro hau enda pale riu ni ndiramba kumuruta haha thie ndimurore tukuo muthere nigetha rucio mundu agithie kuria arathie agathie sawa ni sawa haya alafu Karango uweze kura mbeca nyingi ndaguthaitha muhe tu nyingi Karango alafu ri muhe mbeca nyingi nigetha akorwo ni guteithika agiteithike rimwe ndukimwe ona akorwo ni 100 rimwe wakimuhe tunini uguo riu alafu riu ningi maundu niguo megugicoka makirituhe wacira ni njui wi America Boston itikira uteithie mwana uyu onako ukumuhe mbeca nini eteithie onake tondu ndehota gucoka thukuru na family ri mwethere kanyamu nindakwira wega Tony tondu Cukura ndecoka na Karango wa Muraya ni atuhe ngiri ingi na ingi 20,000 na tithire ni sawa ona Cukura ndanateithika hinda riri ndukanarakare niwe reke niwe wiri agateithika Cukura ndukana make muno ati utindi ati ukimaka rake makio nikige ati ni Ngai uyu kuria tukaumirira kana ati ndina arata Cukura moka Tony MC ni ndona Mariamu wa muthungu ni oka no andiko mathambia ngukugoceera muno ona ni nguka ndire mutheru kuigana wanyiki wa mugure ukai haha mwina Minister Shiko Aris kujeni tafadhali na waomba kwa heshima ni ndona the one and only the Karoka true and the Peter mwenyewe kusema na kutenda wanyiki wa mugure you are doing a commendable job ni tondu wa maundu maria mothe ureka ni tuonete mwathani akurathime oka my friend oka Alice jetero we mwanake hau oka mami kuja sasa tuweze kusupport Dennis
Agikorwo riu ni uikarite thi na ni ugukite gu support Dennis Cukura ya Nairobi, ndakuhe kahinda gaka na gitio kinene muno. Tony MC, mundu wothe utatuhete kindu ne gukite gu support Cukura, ihinda riri ni riaku. One and only Murife. Ukamurife. Murife kana guku kana karo katuru ni muguka hamwe. Agikorwo wi mwena uyu na ndukunete nafasi ya gu support Cukura ya Nairobi, uka. My brother, riri ni ihinda riega muno. Niwe ndirera, uka tu. Nikufunga tunafunga tafadhali kwa heshima na kuomba. Kuja. Oka mami. Hata wewe kade. Na ndore mutahete DJ nyimbo cianyu. DJ utigire kwanja ainia ya erweru ni maina. Na marega koina mutikaheo wira ringi inyui. Ni mucokete guthukia wira muno inyui. Niguo ndathondeka wira. Ukaibe. We kasichana kared. We ugikirie nguo ya Valentine ugacoka wiki ate Valentine. Uthi hare ukarute bia. Tunakuomba kwa heshima. Oh sorry baba. Kaidiki mwana uru na no ugia mundu agikiragia kioneke. Sala Bogwa. Gaisia Dagoni. Elijah Oide Gaisia Dagoni mwiko. 1 2. Oka Sala Bogwa. 1 2. Neke gwathie. Neke guthire guku. Oya. Oza. Sawa. Ni ogua riu. We. Mutigaithuki. Ni ogua riu. Donado maiga thimbo wega ndari gwateka gwathia te ciana cia Ngai. Ui. Sawa. Oza. Gwĩcia ni gukena. Oza, kujeni mkae hapa sasa. Karangu ameenda, sijui sasa nyinyi mtaoshwa na nani. Kaeni hapa. Haya. Sawa brother, sawa. Oza. Sawa. Haya. Oka my brother. Okay, mundu wothe gusapotaga Cukura na ndukite. Oka riu. Nĩ ihinda rĩake rĩu. Tony. Mukihorere riu tumaitisha neema na kibali ya kutulia tafadhali. Mtulie, neema na kibali ya kutulia. Tumaitisha neema. Iko uri muno guku riu. Riu no nginya roho arute wira guku riu. Wanyoike wa mugure ne support Cukura ya Nairobi. Na ciringi 1,500. Thank you Wanyoike. Shiko Alice na mutigathie tafadhali. Shiko Alice nake ne gusupport na ciringi 1,500. Thank you. Oyo ni murata wa Cukura muno. Cukura be rore ha. Etagwo Makimuoya. Ni mundu wa bata muno mundu uyu. Na Mase ni tukwendete muno. Amuringaga. Agacoka mucokia na buci. Mase ni tukenaga muno. Ngirisi igiri ni twacioya na wendo. No ungione ngimwe no tugucokia ngatho. Ukuona ate mami? Tongerere mwe. Ndaguthaitha tu oi. Njiguira tha tu. Njiguira tha. Ndagutumai. Sawa, asante sana. Thank you. Tony MC. Oriko. Oina furana nyau. One ngukite. Mundu tegukite ni muthuri uma haria na ni athie ni twakuohora. Haya. Kaigwetire ungi wina gitamba yake ready. Mutire aya. Ni agiuke. Mutire ka support Cukura. Kamrona ate andu Ngai. Mwaro hati ni mundu tegukite. Munaona aje? Go fagite ate. Haya. Oi. Oa Peter. Oa heana wira ri. Ngwĩcia ndegũkĩte kũruta kanyamu. Orokire. O tu manake. Oh.